na umwe wa andu aria mathaitagira muno manyitagirira muno andu aria me mawathe etagwo Kimani Wamaratathi naregetie gukinya guku oimite oro kuria witeithie mwena wa Juja County ya Kiambu. My brother Kimani Wamaratathi geithia muno rucine na karibu sana guku kwa Inoro TV. Thengio muno bona Kamau. Ade thengio muno ni ndu akuniarika guku mucio Inoro. Neguo. Yes. Good. Kareke tukumenya makiria ni ndu wa mundu takoe mundu rakuna ritare ya mbere guku kwa Inoro. In fact ona nere akuria mbere guka guku TV ne no. That is true. Reke tumenye Kimani Wamaratathi no etirwo Wamaratathi niki. Thengio muno. Kimani Wamaratathi ni director, manufacturer. Na ngoretwo ndi sector ya maratathi magaki miaka 6 riu. Na in that period ya miaka 6 ni ngithiite ngiriskawa maundu meri matatu. Na muno makiria andu aria mena wathe. Andu aria mena wathe ugakora ni ta mari arekererie ni society. Ugakora andu acio ni atenge. Ugakora ringi ona andu ao matirenda tondu ni matuikite liability ugakora mundu ucio ni ta mutiganirie. Na niho ndokireire ngiuga atiriri. Ni thondeka maratathi magaki na ni kuonania agekoni ni ndirona kindu na no mone. Niguo. Na niho ndecirie ndi mathomithie guthondeka maratathi. Ni maratathi mani magwikira cukari, bahasha, kabacia mafuku, gift bag. Na ngaicoka ngakimoni horo wa marketing na horo wa weka branding. Niguo. Yes. Reciria riri ria umire kuria ati we Kimani ndarwa na wedu na wathe. Yes. No reciria riri umire kukiona ni wega urutithania wira na andu mena wathe no korwo kimonia kwiyethera gia kuria. Mundu ina wathe ndeciririe horo wake 2022. Dona most of the street wathie ukoraga andu acio especially mundu ina wathe na umenye wathe ukoretwo wathe ni mihiriga mingi muno. Ugakora mundu ina wathe ni kuhoya arahoya. Ni kuonania riu ni umite mucii kwao agathie town kuhoya. Ni kuonania kwao gutiri no teithio. Ngiciria mundu uyu tono no akiheo ni mundu wa wendi mwega muhe ciringi 10 igana mbeca icio kuona muthenya ucio ri ni kumuteithia kweli. Ungihe mundu uyu skill umuthomithie undu arikaga umuteithie matuko-ini make nginya maguka. Na gekorwo na ciana ariraga cikorwo ci kiguni tono ci kumuteithiriria. Na tono ni wira wa moko ngiuria atiriri ngufatara ki na ki kana ngufatara expert ya igara ariku wira uyu ri ngiona bati go trainers teri kana tatu nigetha riria twina program ici cia PWD and caregivers. You see PWD taru mundu wina physical challenge ringi ndari maguru mundu ungi ringi na thina wa spinal cord mundu ungi ndaronaga mundu ungi na thina wa guoko kumwe for example ti ati ndangithondeka maratathi no athondeke ungimuoni no muguide tondu ndayona makiria mathina maria magereire ni rejection na ka kuonio wendo ucio na ni ithui tumbitwo twendanage tuonanie wendo kuri andu aya ngiuga ni ngumathomithia ona oko kuri na challenge no ngiuga ni ngumathomithia nigetha atiriri mundu ndimuteithie muturira wake wa thutha-ini wagire na korwo ndimuhe mwihoko ati muturira wake no ucenjie. Na hena bica ndina cio. Yes. Na ni ndio murore ni ukorwo agiciona cia ugiturenia andu aya wira wa moko. Yes. Kiuria kiria ndirayuria ni riri umarutaga ko andu aya ari okay ni tuli page twitaga jamii product. Ukoraga andu aya ni to ni marona social media ini kana ringi for example hindi turari na show ya Inoro wathe tikuire mo hindi to turi na group icio in term of groups makonera hau monera hau moka individually kana magatuma mundu wao ringi ni ndu wa mobility kana kuria makire ukona ni moka andu aya ndi matruinaga country wide. He mundu gutruini Kitui he mundu gutruini we Nyanyukie he mundu gutini hoya okorwo taru for example story ya live life story he mutumia drainete wa caregiver ena kana kuma kana gake kena CP gakoretwo kina thina wa CP miaka 10 CP ni kuga centropathy agaciara ri agikora kina wathe ucio ru gaturite nyumba nake aturite nyumba for 10 good years no ndamuonia kothi no ri ni arahotire
todo wiro wa maratathi ma cukari bahasha nginya ciho cia kanitha to gift bag ni kuhota kwenderia nginya kanitha ĩrĩa thiaga na todo mwana ũyũ no nginya amutikira kia hotha ni mugima kana ni mwana to no nginya mucenjie no muhe medication le nyumba ne kuhota kurora mwana na athondeke maratathi ugakorwo ndo ucio ruri ni uramuteithia muno na njira ndaya andu aya ukunjuritie ndimarutaga ko no thie ndimethe in groups for example in Thika ugukora kwina group ya andu aria mena mawathe wathi anywhere in the country niko kora kwina group ya andu aria mena mawathe no ndukoraga mena empowerment program makona cio most of the time even the umbrella the National Council of PWD ni ukoraga ne marama support probably no maikome group ya 35 na maheo ngiri 80 ngiri 80 rigi mero mabiliga project kare marona kama ageruta rigi meciria kurithia ngoko but you find that these people ugiago for up ukora ndo cio no akora upsire magathi ku claim becha ingi next year if these people ugimamonitira undu mareka practically ugimateithia na unateithia society ukora becha ici wa invest kuri yori makigira ingi already monete profit haya good nedirona amwa mare training ya dena becha ici riu nedirona ukimathomithia kuria weteithia juja ni kwe mukoragwo ni ho tukoragwo ni umarehagia githomo giki kana wona kwirutira gwaku Kimani githomo giki di marehagia no he hado turacirire nao tondu marokire mareji muno he marokite mareji muno makiria andu magana matatu ndiramera atiriri ona ngirutagira piyo na ngoro mweri ni mufati kudeithiriria ne waya riu turona haha exactly ngamera atiriri tondu ndire muture naga every Monday mukage na shiringi magana matatu peke yake that is for the trainer metha iria murahuthira na group tondu icio nicio no nginya uhuthire na trainer no nginya uri kimuriha oko ni ri kana atatu no nginya uri mariha na nikio turarikanire no ndi mutrain for free no ni tondu ndire na maso icio mwitikire tondu ina wendo wa kumuteithia ni mwitikire tunyitanire mujethagire shiringi magana matatu peke yake muoka training Monday kona skill neguo na todo thirikari ni kona mufango taruona ni njigwa gukirwa ati andu aria me mawathe ni makorona tenders makoma igiro ni thirikari we ni unyitanagira na thirikari una kone ya county kana national government kana uri uteithio wonaga wakwata kunyitirira andu aya Kimani kwa hinda ri ndionete uteithio kuma kwa thirikari ona gutuka ndagiria kupatina na national council ya Thika andu aya dama approach office cia maranjirire mena wendo muno we work together no marauga mena limited funds ona he hindi last year mweri wa kindu wena ri ni mandumeire PWD akiabu kindu igana ya kindu na ngima train no gwiciria kumania na hau guthi na mbere ni njui nginya thirikari ni kuyo undu no ritu tondu andu anaitu na andu no maikagia kura neguo ugakora andu aya taru ngikora ni tuge MP ni njui ena list ya andu aria mena mawathe in every sub county ni ofati gwiciria tondu andu aya ni aku gwicirie na njira ya wari uri kumateithia in a way taru for example I have done a demonstration umoja 3 gitraining group ya andu mari andu 40 gicoka ngimahero material ngimera mathondeke cover cia mafuku ni ngumareha the labor automatically have empowered that person mundu ni akuremwo ni guthie gutwara makava ici macukuru no ni tondu ino hoti wa gucitwara ri ndimurihe labor aikoro thirikari no makome na goodwill no necessarily the government andu aria macaguritwo ni muingi metikire ku empower andu atoru ni ingi muno ona gutuika wathe ni tofauti wathe wa mundu uti uyu no ni ingi muno na mangitikira kuoyo andu acio ni very unique taru ne dina group dira train couples eri matire maitho but they are doing excellent ndiramu ni guthondeka mathani macukari magathondeka kamo ni guthondeka basha magathondeka so these people ni capable no ugakora ni tamari atiganirie nginya ni andu aria mamaricirie uguo mundu wi wathe ni ari kiheo kingi extra aiko mundu ndarona no ni arata uthondeka bahasha yes
because you just need to monitor taru no ungemwira ugukunja haha no muhutithie na moko hau achoka umuonie no mia wamuonie haria nguru ikoragwo ati nguru haha haria hutagia hau achoka akamuria ugwikira ka nguru haha agatwara achoka akahiga akamwira njorotha ugakora mundu ucio ni achieve no ngimutrain taru andu acio ndira mutrain thiko 10 by the time thiko icio 10 cioko ciethiru meko mamenyete naguo ndona bica-inĩ cio nginya mabuku ndona Mangu High School yes uguo thoko ya wira waku nĩ nene wira ũcio wa bahasha thoko ĩno nĩ njarie na mabuku nĩ njarie tondũ maratathi maitũ nĩ mĩthemba 6 magaki ithuĩ tũrĩ othe nĩ tũhũthagĩra maratathi maya whether nĩ bwana gavana nĩ ũkũhũthĩra bahasha we corporate tarĩu Inoro TV no mende to gift bag to function mũndũ wa nduka nĩ egũbatara maratathi ma cukari mundu wa pharmacy ne ufatara maratathi ma cukari mundu taru macuku ni marafatara kaba cia mafuku nationals ni marafatara kaba cia mafuku even aria atwina rokari likuna ni atiriri we are the consumers of this product koguo na nikyo ndaugire ndi maturi nto ndiramenya immediately ndaturi ni mundu uyu no nginya ari onaga mbeca ciake kindu kingi nda discover mundu no nyambe ndimuhe skill nyambe ndimuhe mwihoko nigetha Ngai nake amuhingurire njira cia kicirathimo cia kwionera giako nigetha mundu uria ugukwe wadimu amugurira raw material na tool of trades abirie wira raw material cia hinya kuona asha by the way ni to source raw material na tukama supplier the tool icio tucietaga tools tondu ni tucietaga blocks boards paper cutter ni tuindo turia mundu ucio fati gukwe na tu nigetha achieve guthondeka product ire naguo na ndirona na kwende twahuthiraga menyore yes no nyu mutiruta wira ucio wa menyore inyu cianyu ni ibuthaga ko environment yes haya maratathi maya ni no ne thirikari ri 2017 how ni hondo ndoereire the idea of the green environment horwa climate change na tuthondeke product biodegradable ati iratathi rire rathondeka riathie tiri-ini ritigoikara ritabuthite na nĩ rĩteithĩtie mũno taru wĩteithie nĩ tũgeretie gũtheria mji ũngĩrehera andũ iratathi ũngĩrehera andũ solution nĩ meheragira kiria marahũthagĩra gĩtarĩ kĩega naguo if you give them a solution nĩ gũkora nĩ metigana na macio nĩ mekwamũkĩra kiria warehe he mũndũ haha ũranjũria atĩrĩrĩ etagwo Kimani kuma Mwea atĩ kama utoria Kimani Wamaratathi kana no ature-ini mũndũ ũtarĩ wathe exactly thank you mũno mundu utari wathe ni okana tukama train ona gutuika ciru nitumarehagia no hatire mundu tucaguraga ni tukonginya twina program ingi taru ni tuge mundu ni okana guthoma tukumuthomithia thiku 7 nginya thiku 10 by the time arakinya thiku 10 ni amenyete maundu macio mothe nginya branding na gathia kambiria wira wacio macina no maratathi muthondekaga no training ya guthondeka maratathi kana hari undu ungi mwika kuria Juja Kimani thank you ithuĩ tuthondeka maratathi tukiendagia ni tutuinaga andu magathie makambirie maratathi tauni ciao na ni tumendagĩria raw material tools na no tumagaidaga uhoro wa marketing na beside that ithuĩ no tu wakaga with Ministry of Interior Department ya Correction Service kuonia afungo guthondeka maratathi maya na getha mundu ucio akiuma njera akorwo committed na akorwo reliable to the side naguo akorwo ni mundu ruwe busy athie ugo gutinda gitugia yes tatwire atiriri tondu mwe tutiui Kimani Wamaratathi yes mundu wi wathe muna kata marakaraga na ihenya ta arerira ta arecokia muikaranagia atia nao ni andu mahana atia mendaga atia mundu wina wathe challenge yake ya mbere ni kuona tari isolated ta mundu utiganeirio nu akona mundu ucio ni develop some bitterness especially agiona drama treat uria kufati yes no agiona ndwa momukira na wendo na gikeno mundu ucio ndari thina akorwo so reliable na ni muteithanagia maundu maingi muno mundu ucio ndakwena uru acha ona gutuika because also ni mahuthagira dawa ni makoma under medication no medication is system ciacio koguo no ikorwo hihi mahinda macio kunyuite dawa icio ri ni undu wa effect mundo matikona uru acha ona tutheka muno nao yes na ingio ni kuregwo makoma maregetwo ni andu wao mostly ukoraga
mundu ucio ndaroyo na uigiriki ndaroneka tari kindu ina vari tangi kondo ngiteithia. Yes, but that is understandable. Ure tukurite ri tuwe andu aya ringi ni ta beggars no mateithie no ngona atiri ithuĩ ene nĩ tũbati kwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ũngĩmuonia wendo rĩ, you know, because humanity is love. Tũngĩmuonia wendo rĩ no tũgerie kũnina mathĩna ma me society-inĩ. Tũtarũ andũ arĩa maihũrĩte thĩka marahoya rĩ nĩ aingĩ mũno tũngĩmateithia ithuĩ tarũ all the organization mamateithie tu kaũndũ mangĩkaga o wendo ũcio mũnini tondũ matirabatara maũndũ manene nĩgetha mũndũ ũcio akwe busy na society yagire nĩ ũranjĩra atĩ Kimani. Yes. Ũranjĩra andũ anyu ngoraga taũni rĩ makihoya. Yes. Handũ ha ndĩmuonie 50 rĩ andũ a ndĩmũhe ciringi 10 rĩ. Yes. Ndĩmuoe. Yes. Ngũrehere. Yes. Ũmũture-inĩ. Yes. Ajie gwĩka kaũndũ gake. Exactly. Because that is my capability. I can able to do that. Mundehere ndĩmũthuni gũthondeka kamaratathi magaki na ĩkũĩ na ũhoti extra mugurira raw material na tools ambĩrĩrie hau. For example, ũngĩgũrĩra mũndũ ũyũ raw material na tools cia ngiri for example 10 akĩrĩkia gũthondeka maratathi maya rĩ nĩ cigũkorwo cikĩmũhe ngiri ta 7. Haya. Nĩguo nĩ mũndũ ũcio ndangĩcoka na thutha rĩngĩ. Acha. Na tena the moment wa mũhe skill meciria make nĩ mambĩrĩria gwĩciria extra. Extra. Beside kuhoya hangahe ũndũ ingĩkaga na nyonage mbeca. Koguo no amũcenjeria mũtũrĩre. Kuna gwa kwendia maratathi thoko ĩkuo njokere o rĩngĩ thoko ĩkuo thoko ĩkuo tondũ matuka mothe mendagia cukari na mũcere mahũthagĩra maratathi magaki. Even the malls pharmacy twĩkagĩrĩrwo maratathi ma packaging. Andũ a cereal andũ a restaurant that is now the packaging. Tuma hau twathi covers ciana ciothe no nginya cithie na mabuku covered macukuru. Bahasha tũcithũagĩra every day cia ndawa cia kanitha cia A4 na cia A5 na cia X-ray. Gift bag rĩ more of corporate tondũ rĩngĩ nĩ andũ iratũ andũ a nguo. Aya njigua gĩkũyũ gĩkiuga itininanagĩra nyeki. Yes. No atĩrĩrĩ githĩ gũtirĩ na big boys. Yes. Thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Yes. Arĩa magĩthondeka maratathi acio mũndũ wĩna wathe ko angĩmacinda atĩa angĩmatoria atĩa hakinya nĩ gũthondeka maratathi na kũmendia thoko-inĩ. Tarũ ithuĩ tarũ kambuni ĩno itũ ya Jamii product rĩ we are very unique. Big boys ici rĩ mathondeka iratathi rĩmwe tu mathondeka iratathi rĩa packaging size ciothe no ithuĩ tũrahota gũthondeka variety product mĩthemba 6 na nĩ gũkora nĩ tũreka wega mũno in the market. Ona gũtuĩka of course the strategy may be higher no tũrĩ hau tũragang'ana nao thoko-inĩ. Yes, tondũ tũrathondeka product tena andũ hena kandũ ũcio nĩ mendete mũno ayu manufacturer ũrathondeka na moko nĩ marenda even also to associate with you nigetha he andũ makona that goodwill to support that agenda to support that idea. Na agini mameta cottage industry. Koguo even if you have the big boys tutorana gũguo marketing. Haya. Andũ aya mararaga kũu kana nĩ gũka ũkamature-inĩ mũndũ acoka kwao. Majority matikomaga hau matikomaga wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa we have a challenge. Hostel citũ rĩ ti friendly to these people. Tarĩ mũndũ wĩna wheelchair rĩngĩ na thĩna wa spinal cord ndangĩhota ku access the bed. No rĩngĩ mũndũ wĩna thĩna wa kũgũrũ rĩ nĩ agũkoma. Tarĩ na mwanake ndĩratũrĩ kuma Kitui etagwo Mũtie aumĩte Machakos University last year but one nĩ arakomaga hau tondũ accessibility yake yani mobility yake ndĩ na issue. No as the time goes by nĩ tũ consider those factors nigetha andũ arĩa marauma kũraihu rĩ and actually that is the challenge. Tarĩ mũndũ nĩ tuge ena ikuru na nĩ disable nĩ ekũremwo nĩ gũka wĩra-inĩ rĩu no tuĩre jukumu ĩyo ithuĩ tũthiĩ na ikuru na tũmatrain as a group. Okay. Ũraruta wĩra ũrĩa njigua ũkĩrwo mũteithia wa mũthĩni rĩ akoragwo akĩruta wĩra handũ-inĩ ha Ngai kana wĩra wa Ngai na nĩ ũreka wega. Ti andũ aingĩ mendete andũ acio kenjarie ma kwĩ mũndũ onaga mũndũ wĩna wathe
kamwaga nowe ni urahota kumanyitirira yes Kimani Wamaratathi ni kurekia turarekia yes ungikorwo na ihoya ririku kuri thirikari kuri atongoria kuri andu a wendi mwega tondu makiri okwa andu magenda gukunyitirira wira-ini uyu uria uraruta wa guteithia andu aya itu nditha nyingi muno na mundu wi wathe ingenda kuria mundu wothe uraturorera na especially mundu wina wa wendi mwega ageria ku embrace these people with all the taru magi okay for example now for Kimani ni twambitie initiative ya ku empower aikorwo nduri na kaundu kangi ureciria ungi empower mundu na kori turehere mundu uyu I will train them ni tukuma train and then you go to an extra hand you empower that person with the raw material na nigetha mundu ucio ndagacoka haria ari tene wake niguo muturiro wake ucenjie koguo ingenda kwira thirikari mundu wa wendi mwega ndamuthaitha mwitikire andu anaitu na hathira handu marathi na ndoi muturiro wake ugakinyako ona mwenye utakwira ucio rwaku ruhana yes andu anaitu no nginya tuma embrace tumende tumuonie wendo na no nginya tuma train tondu that is our responsibility na no nginya nie kwanja nie moko ni that is my responsibility agikorwo mundu ringi ni taru no ni approach mundu ageku kuondo cio no ritu but for me I will make sure mundu cio ni ndamuteithia haria ndahota yes wa muico kwa ndagika imwe tu mundu angenda gukora mundu angenda gukinyira egukuona atia thank you muno page citu citagwo Jamii Product kana Kimani Wamaratathi namba citu ni 0728 884 303 na tukoragwo haria cukuru-ini wa Mangu Boys opposite we hau unguria kwa Maratathi ona unguria mundu wa nduthi kwa Maratathi haria witeithie ni ukuonererio na ni thengi muno kwaria madina nyita namba ya thimu alright 0728 884 303 yes asante thank you muno Kimani Wamaratathi yes thiena mbere na guteithiriria andu acio mena wathe thank you reke tukinyie hau Simon Kibya njiraga wathe ti kwiremwo njoroga wa githĩnji ũka nigetha ũtirie tabarĩra ya Inoro rũcinĩ.